Korwo ũrarĩ ho nĩ mangĩratigarĩirwo nĩ kĩndũ kĩngĩmateithia. Ngari ya thima moto ndĩnahota gũkorwo yakinya, no andũ nĩ maratũteithĩrĩirie gũteithania na maĩ arĩa mararĩ na maĩ. Just imagine kwa hii kijiji tukizima moto na sewage. Isipokuwa ni sewage, hii kijiji yote ingechomeka iishe. Juu tulichota sewage tukazima nayo, na tuko na viongozi ambaye wanatuongoza, na hawa viongozi watekelezi ile majukumu yao. Mali yangu yote ilikuwa pande hii, plannings nini na nini, nimebaki tu na hizi chuma zenye nilikuwa nimepaka nazo rangi. Shida kubwa yenye tunajua naye ni water point. Hata tungekuwa na water point ungetuokolea, lakini sisi tutakuficha. Sisi tumejisaidia na hizi yenye ilikuwa hapa. Juu watu wengi wameathirika hapa, but kila kitu iliungua, kila kitu walipoteza nini. Chenye tu mtu alitoka nayo ni ile tu alikuwa nayo kwa mwili yani. Manguo hadi kiatu hata nimesaidiwa saizi na hadi kiatu imagine. Rĩu bamĩrĩ ici citigetwo cikĩhoya citoe kũrĩa cikwambĩrĩria, kuona nyingĩ cia indo ciao ciracinirwo ũndũ itangĩmateithia na matirĩ na ũhoti wa kwĩyũkĩrĩria na ihenya. Mibango ĩno yothe niĩ mwenyewe nĩ niĩ njĩkĩrĩte petition katika Kajiado County ũrĩa gũkũ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũplanĩtwo ta vijiji iria ingĩ, na kwanza twambĩrĩirie Oldeo Council, so gũgĩũka ũhoro wa county government na nikaweka petition wakati huu wa county government, lakini up to date nothing has been implemented. Makĩria ma andũ 5,000 nĩo marerĩkana maikaraga gĩcagi-inĩ gĩkĩ, na mũhatĩkano wa nyũmba nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa marerĩkana maritũhagia mĩhang'o ya kũhonokia mũtino ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ bundi wa gũcinĩrĩra cuma nĩ akwĩrĩire hekarũ-inĩ ya kanitha wa AIPCA taũni-inĩ ya Keno agĩcinĩrĩra rũgito rwa kanitha ũcio. Josephat Mwangi wa Werũ ekũrokete kanitha ũyũ o ta mũtugo na kwambĩrĩria wĩra wake wa gũcinĩrĩra cuma cia gwĩkĩra ceiling, no kwa mũtino atindirũka na agwa na mũtwe. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Josephat Mwangi wa Werũ nĩ bundi wa cuma na akoretwo akĩruta wĩra wake kanitha-inĩ ũyũ wa AIPCA taũni-inĩ ya Keno, na ũmũthĩ ekũrokete o ta mũtugo. Mathaa-inĩ ma mĩaraho arĩ wĩra-inĩ wake wa gũcinĩrĩra rũgito rwa hekarũ nĩguo atindirũkire na agwa na mũtwe hakuhĩ na kĩgongona gĩa kanitha ũyũ. Tuma nake igũrũ no ndiũĩ nĩkĩ ekangire na ĩyo ima nayo grinder ndona nĩaharũrũka na agwa thĩ na mũtwe. Kuma hau rambi kura thakame mũtwe. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na kĩeha kĩnene nĩ andũ a bamĩrĩ yake, arũmĩrĩri a kanitha ũyũ hamwe na aikari a Keno, mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya General Kago. Na tũrĩ o gũkũ Murang'a, andũ erĩ nĩmakuĩte mũtino-inĩ wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a, handũ hoĩkaine ta Karigũ-inĩ. Ndereba wa matatũ ĩno ya Sacco ya 2K2NM ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Murang'a akuire hau hau. Mũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ mũthii agĩkua mathaa-inĩ manini thutha wake kũguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a kwamũkĩra ũrigitani. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Maragwa Alexander Shikodi ũrĩa ugĩte matatũ ĩno ĩkiuma Murang'a ĩcemanirie na rori mũthemba wa Kanta na ciagũthana kĩongo gwa kĩongo. Kanda ilipoteza mwelekeo kwa sababu ambazo haziwezi kujulikana na wakakutana, ikagongana na gari ya matatu. Hapo hapo driver ya matatu aliaga wakati wa ajali na watu wengine wakajeruhiwa. Watu wawili walipelekwa Murang'a District Hospital, ambayo kwa bahati mbaya mmoja ameaga akiwa anaendelea na matibabu. Watu 7 waliletwa Keno Hospital ambao wanaendelea na matibabu. Athii acio angĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ ngũrani kwamũkĩra ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Andũ aitũ nĩ magereire mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ya ndwari, tũkoretwo tũgĩka harambĩ cia mĩrimũ, endwa aitũ maremerire thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa bill. Thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ĩbangĩte mũbango ũrĩa mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya gũkorwo na kandi ya NHIF. Tũrenda kũbanga andũ arĩa mena mbeca nyingĩ makarĩha mbeca ciga igũrũ, arĩa nao mena mbeca nini makarĩha mbeca ciĩ thĩ, na arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra Makarĩhĩrwo nĩ thirikari. Na kandi ĩyo ya NHIF ĩrĩa tũrenda gũthondeka ĩkũrũgamĩrĩra mĩrimũ yothe nginya ĩkũrũgamĩrĩra mĩrimũ yothe nginya ta ya cancer, nĩgetha thibitarĩ gũtarĩ kĩndũ ũkũrĩha. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Niĩ Bishop Joseph Kamau Kimani nĩ ndamũhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra, nĩ ngũmatha thayũ nginya kũthingata, na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarũa gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na, Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Ford Asili. Andũ a Nyandarũa mũrĩ andũ a Ngai, ikarai thĩ mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarũa nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani, na Ngai witũ amũrathime. Surprise! Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances Babe, babe. got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondũ nĩ okĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko, na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio, tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ egwĩka mangĩ maingĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime, tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njetagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaũntĩ ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakũhoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana, na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Moja, mbili, tatu. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her Jelly. Na the best of her Cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely, nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her Creams. Nyeri wetereri wa mĩaka 10 nĩ mũkinyu, tũthure ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke gavana, thibitarĩ citikanage ndawa, Nyeri ihure iganda, anake na airĩtu othe mandĩkwo mawĩra, kũgĩe na men funds, maĩ ma kũnyua na ma ũrĩmi, brands cia goro ta Nyeri Coffee, Nyeri Tea, itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkwo variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩĩte aciari na ũtendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathura wa ngũkũ. Guothe Nyeri tũrathura wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ na ngũkũ. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Andũ a Nyandarua nĩ ndamũgeithia mũno. Ũyũ nĩ Gĩthiomi wa Mwangi ũrĩa mwathurire arĩ seneta wanyu. Nĩ ndĩmũrutĩire wĩra mũnene mũno kuma rĩrĩa mwathurire, ngaruta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion. Icagi iria ciatigirwo nĩ mũthũngũ gũtirĩ buroti itahĩithĩtie title deed. Andũ arĩa mahũrirwo hĩndĩ ya 2007 elections nĩtũmacarĩirie ũikaro kũrĩa Mũhu Farm, na nĩkĩo rĩngĩ ndĩramũhoya kura cianyu nĩguo thiĩ na mbere kũrekereria wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. Na kwĩra wona wagwata rĩtwa rĩake rĩngĩ nĩ ũkũnyona. Prachi, nĩ ndona, nĩ ndanyita kĩrĩa kĩratũma ũrakare tondũ ndũrenda kũigua mũirĩtu ũngĩ akĩgweta rĩtwa rĩa boyfriend yaku. Ndakwĩra ũke haha. Prachi, Prachi. Njĩtagwo Susan Kĩhĩka. Gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikari a Naikuru, mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikari a Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao, kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biacara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Nĩ ngatho cia mwanya ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Kanjũ ya Mau Mau nĩyo ya ica ikuhĩ kũrathima Martha Karua na kũmũtua mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kanjũ ĩno yũrĩtie Karua na Odinga magatigĩrĩra andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi nĩ mahingirio ciĩranĩro iria mahetwo. Mũtumia wa njamba ya wĩyathi Mũkami Kĩmathi akĩũria Odinga na Karua magatigĩrĩra nĩ mathikũria matigari ma Dedan Kĩmathi nĩgetha athikwo na gĩtĩo. Harũn Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua amũkĩrĩtwo nĩ kanjũ ya arĩa mahũranĩire wĩyathi marĩ mwena wa Thĩka. Athuri a kanjũ ĩyo makĩmũrathimĩra ũtongoria kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Maugĩte nĩwe mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kũmũhe ndathimi cia kũmba thirikari ya gatano marĩ na Raila Odinga. Nafasi uko nayo sasa hivi, matumaini uko nayo, kwa maana mwana wenu hata wakumbukeni yuko hapa. Atongoria aya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kĩrĩa gĩatũmire mahũranĩre bũrũri gĩgakinyanĩrio nĩ tigiti wa Raila na Martha. Thegere igĩrĩ iteremagwo nĩ mwatũ. Kweli tunafikiri mama na baba wanaweza shindwa na dunia hii? Nĩ tũĩ biũ Ngai e mbere nĩmegũtũtwarithia tũkinye harĩa tũtũire twĩrĩgĩrĩire. Mũtumia wa njamba ya wĩyathi Dedan Kĩmathi Mũkami Kĩmathi nake akĩũria bũrũri ũnyite Odinga na Karua mbaru, akĩũria erĩ acio maingĩra thirikari-inĩ makamũteithia kumbũria matigari ma Kĩmathi nĩguo agĩe na kũiganĩra. Martha Karua nĩmwamwamũkĩra mahĩndĩ ma mũtongoria wa mbara-rĩ warutoka mĩtĩ. Pengine kama nchi hatuja washerehekea vilivyo, tukikumbuka ni nyinyi mlitukomboa. Hatujaweza kumpatia mkombozi na mtetezi wetu Dedan Kimathi, kumlaza vyema, ndivyo tujue kama Wakenya tushampatia heshima zake za mwisho. Angali kule korokoroni alifungwa na akafia, na hiyo ni deni hatujalipa. Ndamwirira ati ndathimio mwandathima ngũmĩrutithia wĩra ndigĩrĩre matanya manyu nĩ makinyanĩra. Oho nĩ athukĩire kanjũ ĩyo wĩra wa kũmũmathĩra kura we na Odinga thĩinĩ wa thikũ iria itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Twamwĩra mũnyitane na ithuĩ, mũnyitanĩte na ithuĩ, na mwĩre arĩa angĩ tũbote gũkũra bũrũri, tondũ ũnyitĩtwo ngumba nĩ gwitũ ũreka atĩa ũrĩitwa. Rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, na tũthiage tũkenete na twĩna ngwatanĩro na twĩna ũrũmwe, tondũ itarĩ ndundu rĩringagwo na njũgũma ĩmwe. Thutha ũcio Karua athiĩte kinyagia Kajiado kuha aikia a kura makĩria ya 460,000 a kaunti ĩyo. Kuma Ilbisil, Kajiado tauni, Isinya na gũtirihĩra tauni-inĩ ya Kitengela. Tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali tafadhali tupigie kura, maisha yako iwe bora, na hiyo ni kura kwa Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kitengela, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Community Health Volunteers CHV nĩ andũ a bata mũno matũra-inĩ maitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani. Nĩ marutaga wĩra wa bata mũno gũteithĩrĩria andũ aitũ kũgirĩrĩria ndwari ĩtananeneha, no nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, magakorwo matarĩ na macini cia kũigana. Nĩkĩo thirikari ĩno ĩroka ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ mecirĩtie na njĩra nene mũno. Twarĩkia gũthurwo kuma mweri wa 9 nĩ makũheo macini cia kũigana cia gũthima thakame, cia gũthima cukari na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũkũmathondekera allowance nĩgetha makahota gũtiga mabanga mĩciĩ yao, makabanga maũndũ ma ciana ciao, na makahota gũkorwo makĩruta wĩra matarĩ na gĩtangĩko, marĩ akenu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩ launch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni oro na kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa 8. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndĩrenda tũthure Methu atuĩke seneta witũ. Tũrenda atuĩke seneta witũ. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna kĩo, seneta wĩna megutha, seneta wĩna mayũ. Nĩkĩo niĩ John Muhe wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhea kura yaku ya gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kura ĩrĩa wanjikĩirie mũthenya wa nomination ĩrĩa yaheire ũhotani wa kĩama kĩa UDA, na ngũrio na mweri 9 ũkangindĩra ndĩ ta seneta waku nĩgetha nduĩke wacimani wa kũrora ũtonga witũ, nĩgetha thiĩ seneti tũhĩtũkie mawatho marĩa megũteithia kaunti itũ. Nĩkĩo ithuothe tuge kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Kaba Methu. Kabaa Methu. Kabaa Methu. Kabaa Methu. Nyandarua County yothe turathura Senator Methu. John Muhia wa Methu. Kabaa Methu. We kamache ukana thimiti nyanya githingithia na igwe ni uranjaria muno thikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩ ma ũkanguonia indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrinũ agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mukauwe nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 695,000 only na warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau tũcerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũrĩega aikari a Kiambu. Kiambu nĩ yũĩkaine mũno nĩ ũndũ andũ kwĩrutĩra wĩra wa biacara na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ nĩ tũrambĩrĩirie fund ĩtagwo Jiinue Fund ĩrĩa tũraruta wĩra na KCB ya aruti aitũ a biacara kũhota gũkomberwo mbeca na makerwo matikũruta title na matikũruta logbook mahote gũkorwo atĩ nĩ megũkũria biacara ciao. Koguo nĩkĩo ndĩramũthaitha mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũnjikĩrie kura na maũndũ maya Ngai amũrathime. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kagombe. Kagombe. MP wito. Kagombe. Wi mwega mwikari wa Gatundu ya muhuro njĩtagwo Kagombe mũhũranĩri gĩturwa kĩa MP Gatundu South na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ William Ruto. Nĩ ndĩrakũhoya mweri 9 ũkeyumĩria rũcinĩ tene ũhe kura yaku ũndũme mbunge tũthiĩ tũgacĩrithie gĩthomo na njĩra ya gũthondeka macukuru maitũ twethere anake na airĩtu aitũ mawĩra na mũno makĩria tũthondeke mawatho marĩa megũteithia kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. MP wito. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niĩ njĩtagwo Joe Nyutu, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa Senator wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa 8 mũikari wa Murang'a ũkanahe kura yaku niĩ Joe Nyutu nĩgetha njĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ Senator na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county ũtekũrĩha, na nĩ tũgũcoka tuone ũrĩmi wanyu nĩ wathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkĩndirikane mweri 9 wa 8 gĩtĩ gĩa Senator wa Murang'a County na UDA Joe Nyutu Senator. Senator Joe Nyutu. Senator Murang'a nĩ Joe Nyutu. Ndakwĩra wona wagwata rĩtwa rĩake rĩngĩ nĩ ũkũnyona. Prachi, nĩ ndona nĩ ndanyita kĩrĩa kĩratũma ũrakare tondũ ndũrenda kũigua mũirĩtu ũngĩ akĩgweta rĩtwa rĩa boyfriend yaku. Ndakwĩra ũke haha. Prachi, Prachi. Mbeca cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũmenyererwo mũno tondũ kũrĩa guothe ndĩrorũra matũũra-inĩ ndĩracemania na andũ ethĩ matarĩ wĩra maracaria wĩra na county government ciendagwo ciũke nĩgetha irute wĩra no rĩu ũngĩrora ta Kiambu ta rĩu ta mbeca cia youth iria ciatigĩtwo nĩ mbere-inĩ ĩyo cia Njige Fund timenya kana kũrĩa ciathire ũkona andũ aitũ nĩ magĩire thĩna mũno tondũ mbeca citũ itiroragwo wega. Niĩ ndĩroiga ungumania Kiambu no mũhaka ũthire. Andũ a ungumania makohagwo na mĩeri 6 na tiga nĩ watho ũtetĩkanagĩria nĩ njugaga atĩ watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo Tũmaga nginya meherere andũ arĩa angĩ, na kwoguo mũthure nĩgetha tũhũrane na ungumania, Kiambu ĩrũgame ũrĩa yagĩrĩire na andũ aitũ mone mawĩra. Kiambu nĩ tũiguithanĩirie, seneta ti ũngĩ nĩ John Mũgwe. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũgũtiriha mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ũcemanie nawe rĩngĩ ona cihanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ, thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ingĩ o ũndũ ũmwe na imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Mũndũ ũrĩte Bishop Peter Mukango nĩorĩte, araikara Umoja One Estate hakuhĩ na Peacock, nena mĩaka 73. Rĩa mũico onekanire mũthenya wa Jumatano mweri 13 mweri wa 7, Kangundo Road hakuhĩ na junction ya Komarock Total petrol station. Ekĩrĩte thuti ya brown na mĩkarara mĩariĩ na shati ya white na jacket ya beige na ngobia ya mĩkarara ya white na black. Ũngĩmuona, hũra thimũ namba 0722 241386 kana 0722 353117 kana 0728 845652 kana ũriboti station ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Mũthama Boro kana Boshua. Nĩ mwana wa atigaire Joseph Boro Gĩtagia na Lea wa Mbũi Boro. Nĩ mũthuri wa Hana Njeri. Nĩ ithe wa Fiona wa Mbũi na Maki Boro. Nĩ ciciara wa Mark Anthony Kahũra. Nĩ mũthoniwe wa Penina wa Irimũ. Ararĩ ithe mũreri wa Wairimũ na Gĩtagia Mwangi. Nĩ guka wa Natali Njoki na Leslie Kahũra. Maciaranĩirwo na Njeri Thairũ, Njung'e, Neri, Mũnyua, Faith wa Magata, wa Ngũi Marũri, na atigaire Gĩtagia, Rachel Kũng'ũ, Kabũrũ, Jacqueline Njũgũna na Nduta. Kwao nĩ Rũkũbĩ Kanyarĩrĩ Kabete location. Andũ maracemania gwake mũciĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo PCA Kikuyu rũciũ wa kerĩ mweri 26 wa 7 thaa 3. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ kuma thaa 5. Michael Mũthama Boro kana Boshua, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rafael Ngĩgĩ Kabogo. Nĩ mũriũ watigaire Joseph Kabogo na Regina Njeri. Nĩ mũthuri wa mwendwo nĩire Justina Nyambura. Nĩ ithe wa Clement Njũgũna, Mary Njeri, Simon Karobia, Catherine Njeri, Francis Gacũhĩ, John Dabi na Lucas Njũgũna. Aciaranĩirwo na Wanjikũ Kamande, Magdalene Wahogo, Veronica Njeri na atigaire Francis Gacũhĩ, John Dabi, Pascaline Wafeũ, Frederick Kariũki na Gabriel Kabogo. Nĩ guka wa tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mũtũma Village Mang'u o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road wa gatatũ mweri 27 ũyũ wa 7 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Anne Catholic Mũtũma thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũtũma Mang'u Gatũndũ North. Rafael Ngigĩ Kabogo, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Fresia Nyambũtũ Kaharũka. Nĩ mwarĩ wa atĩrĩ Paul Maina na Royce Wairimũ. Nĩ mũtumia mũtĩrĩ Daudi Kaharũka. Nĩ mwĩrĩ wa Virginia Njeri na mwendwo nĩ Ruth Wambui. Nyina wa Priscilla Nyambura, Sarah Ngũgĩ, Paul Maina, Linus Kamau, John Mũciri, Tabitha Kagoci, Mary Ng'ang'a, Nancy Njina wa Betting Control, atigaire Francis wa Ng'ang'a na Charity Maina. Aciaranĩirwo na Sifira Waithera wa Wanduhi, Feristo Wanjikũ, Atirĩrĩ ya Jerry Ngugi, Naomi Wangari, Michael Ng'ang'a na Simon Kamau. Nĩ cũcũ wa Fresia Nyambũtũ na Pastor David Kaharuka na aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Como o mũthenya thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 26 mweri wa 7 thaa 2 rũcinĩ. Mathiko gwake mũciĩ Como, Gatanga sub-county, Murang'a thaa 5 rũcinĩ. Fresia Nyambũtũ Kaharuka, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Waitherero Mwangi, nĩ mwana wa Paul Mwangi na Grace Wacuka, nĩ mũtumia wa Michael Ole Kukutia, nĩ nyina wa Grace Seleto Faith na Isoi na Mary na Iserian kuma Nĩturere Village. Maciaranĩirwo na Nancy Waithera, Mary Njeri wa Naivasha Level 5 Hospital, Francis Kimani wa Radtech East Africa Limited na Peter Njoroge. Ararĩ cũcũ wa Maxwell Mwangi, nĩ tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Funeral Home na Ikuru mũthenya wa kerĩ mweri 26 mweri wa 7 thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ kwa mũciĩ Solai KFA na andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Solai KFA na gwake mũciĩ Ntulele Village kũhoya na kũbanga mathiko. Second Timothy 4:6. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ gĩkinyĩte gĩturi gĩakĩo. Ũkome thayũ. Elizabeth Waitherero Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica Wanjirũ Ndũngi, nĩ mwana wa atigaire John Karanja na Mary Wanjikũ, nĩ mũtumia wa mũtigaire George Ndũngi, nĩ mũirue wa Esther Wanjirũ Ndũngi, nĩ nyina wa Karanja wa Ngarĩ Nginya Wanjikũ wa Mbũi na mũtigaire Kairũ. Maciaranĩirwo na Mwangi Karanja wa Kĩhara, nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Olkarau Kĩanda Primary o mũthenya thaa 9 na Serian Hotel Olkarau thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Hospital Mortuary wa gatatũ mweri 27 ũyũ wa 7 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Kĩanda Primary Olkarau, Nyandarua County. Veronica Wanjirũ Ndũngi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kamau Ngugi, nĩ mwana wa mũtĩrĩ Daniel Ngugi Mũndia na Janet Wanjikũ Ngugi. Aciaranĩirwo na Josephine Njeri Eliud Mũndia, mũtĩrĩ Andrew Njihia, Agnes Mũgũre, Margaret Wairimũ, Patrick Ndung'u, George Gathirũa, Monica Wahũta, Michael Mutiri, Mary Nyakĩrĩnga, Ruth Wanjirũ, Stephen Kĩaria na Catherine Nyokabi. Nĩ maramwe wa Gaitho, Pauline, Salome, Mũtĩrĩ Mwarĩri, Hika, Jane, Charity, Karanja na Fura, Mogo, Mũtegi, Evelyn na Akoth. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio mũthenya kwa mũciĩ mũkũrwe kwambĩrĩria thaa 10 ya hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa kerĩ mweri 26 mweri wa 7 thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ mũkũrwe Mang'u Ward, Gatũndũ North. Hurũka thayũ. Francis Kamau Ngugi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice wa Mbaira Ngugi, nĩ mũtumia wa Gabriel Ngugi wa Werũ, nĩ mwarĩ wa atĩrĩ Charles Thiong'o na Sarah Nyakĩo, nĩ nyina wa mũtigaire Edward wa Werũ, Josephine wa Ngũi, James Kamau, Hannah Nyokabi, Stephen Ndung'u, Sarah Nyakĩo, John Thiong'o na mũtĩrĩ Samuel Njoroge, nyina mũnyinyi wa Albert wa Werũ, Teresia wa Ngũi na angĩ, nyina mũkũrũ wa Josephat Mwangi, Lucia wa Ngũi na aingĩ. Aciaranĩirwo na Wanjikũ wa Tĩrĩ, mũtigaire Ndung'u wa Mbũi na Wairimũ, nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ na nĩ aretĩtwo maitũ rita rĩa kerĩ. Kũracemanio Gĩthobokoni o mũthenya thaa kenda cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home, Thika Road, mũthenya wa kerĩ mweri 26 wa mũgwanja. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake Gĩthobokoni, Makohokoho, Gatũndũ North, thaa 5 mũthenya. Eunice Wambaire Ngũgĩ, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dominic Kagoci Kĩnuthia. Nĩ mũrũ wa mũtĩrĩ Joseph Kĩnuthia Mũthũnga na mwendwo nĩirĩ Lydia wa Kanyi. Nĩ mũthuri wa mwendwo nĩirĩ Esther wa Mbũi. Nĩ ithe wa Kĩnuthia Kagoci wa Kanyi Kĩoko, mwendwo nĩirĩ Jerry Gacogu, Mary Jerry Kananana, Salome wa Ngũi, Ann Nyambura na Kevin Kĩnuthia. Nĩ guka Mũigai, Jeremy, Aaron, June, Catherine Collins, Ivan Austin Matano. Maciaranĩirwo na mwendwo nĩirĩ Mary Jerry Wairimũ Kahĩndĩ, mũtĩrĩ PJ Mwaũra, Veronica Wanjirũ, Anthony Ng'ang'a na arata nĩ maracemania mũciĩ gwake o mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Thika Road, kerĩ mweri 26 mweri wa mũgwanja. Mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake mũciĩ Murera Village, Kĩamwangi Ward, Gatũndũ South, kwambĩrĩria thaa 6 mũthenya. Thiaga thayũ. Dominic Kagoci Kĩnuthia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joel Njiri Kĩmani, mwana wa Peter Kĩmani Kĩgo na Mary Njeri Kĩmani, mũthuri wa Christabel Wairimũ, nĩ ithe wa Blessings Njeri. Aciaranĩirwo na Njoki Kĩgo na Damaris Mwangi na Recho. Mamawe wa Njeri nĩ ithe mũnyinyi wa Kĩmani, Njenga, Sharon na Shira. Aithe mũkũrũ nĩ atigĩrĩ Njiri Kĩgo wa Karũri, Macaria Kĩgo, Kamau Kĩgo wa Gĩtheri na Ngeingĩ. Nĩ mwĩhwa wa Reverend Simon Mbũrũ Macaria wa UK na Njoroge wa USA. Kũracemanio kwa mũciĩ Kĩnyona na Blue Springs Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Monalisa Funeral Home, Kabati, mũthenya wa gatatũ mweri 27 mweri wa mũgwanja. Mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Karera Ngoru Kĩnyona. Koma thayũ. Joel Njiri Kĩmani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Scholastica Wanjikũ Mũciĩri kana wa Kĩmere. Kwao nĩ Gacarage Gacĩra-inĩ. Nĩ mwana wa Atirĩ Joyfrey Chege Gĩtũi na Priscilla Wanjirũ Gĩtũi. Nĩ mũtumia wa mũtĩrĩ James Mũciĩri Kĩmere na nĩ nyina wa Kĩmere, Chege, Mũnyui na Kĩmani. Maciaranĩirwo na Wakonyo, Kĩmani, Kĩng'ara, Wairimũ, Kanarĩ na Leonard na atigaire Njũgũna na Beatrice. Nĩ nyacĩre wa Wandithia, Waithĩra, Nũngari na Jane. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Gacarage o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Bypass Jumatano mweri 27 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Peters Gacarage, acoke ahurũkio gwake mũciĩ Gacarage Gacĩra-inĩ. Gĩkome thayũ. Scholastica Wanjikũ Mũciĩri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kariũki Runo. Nĩ mwana wa mũtĩrĩ James Runo Gĩthambo na Julia wa Ngeci Runo. Nĩ mũthuri wa Ann Wambura Kariũki. Nĩ ithe wa Ted Runo Kariũki. Maciaranĩirwo na Maina mũtĩrĩ Mbuthia Ng'endo wa Tetũ Mũcemi, mũtĩrĩ Ndũng'ũ Wanjirũ wa Mbũi Nderitũ, mũtĩrĩ Rũkwaro na Irũngũ. Nĩ mama wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kimathi Estate, Nyeri na kwa mũciĩ Hũrũrũ Gĩthima wa Mĩcũrĩ Village thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya nĩ tondũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Provincial General Hospital mortuary mũthenya wa gatatũ mweri 27 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha igongona na mathiko nĩ kwa mũciĩ Hũrũrũ wa Mĩcũrĩ Village kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Thiaga thayũ. David Kariũki Runo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maureen Mũthoni Tũmũtĩ, nĩ mwarĩ wa mũtĩrĩ Joseph Tũmũtĩ Mambo na Lucy Nyokabi, nĩ mwarĩ wa nyina na Martin Mambo Tũmũtĩ na Edward Kĩnuthia Tũmũtĩ, nĩ gacũcũ ka mũtĩrĩ Teresia Gathoni Ndikwe na Elizabeth Wanjĩra na mũtĩrĩ Charles Kĩnuthia, nĩ cousin wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũciĩ Toro Rũirũ oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Moterĩ Thika Road mweri 27 mweri wa 7 thaa 11:15 cia rũcinĩ. Igongona rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Ng'arua Gatirima Village thaa 5 cia rũcinĩ. Gĩthiage thayũ Maureen Mũthoni Tũmũtĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresia Gathoni Ng'irũ, ahurũkire mweri 19 mweri wa 7, mũtumia wa Pastor Felix Ng'irũ Gathũngũ wa kanitha wa Free Pentecost Fellowship Ting'ang'a, nĩ nyina wa George Gathũngũ, Alex Kimani na Faith Njeri, mwana wa Tabitha wa Njikũ Gĩtaũ. Nyaciarawe wake nĩ Catherine Njeri Gathũngũ, maciaranĩirwo na Gĩtaũ, Gaitho, Kimani, Kamau na Tĩrĩ Njoki, Wanjirũ na Wanja, na nĩ tatawe wa aingĩ, nĩ mwĩrĩwe wa Masha Mwangi na Charity Njenga. Kũracemanio gwake mũciĩ Ikino Ngemwa ha Gathũngũ thaa 9 cia mũthenya kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa gatatũ mweri 27 mweri wa 7 thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Ikino Ngemwa ha Gathũngũ thaa 4:30 rũcinĩ. Teresia Gathoni Ng'irũ, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Wangũi Maina, kwa nĩ wĩtima Othaya Nyĩrĩ, nĩ mwana wa mũtĩrĩ Harrison Mũrĩithi na Ruth Mũrĩithi, nĩ mũtumia wa mũtĩrĩ Godfrey Maina, nĩ nyina wa Stephen Mwangi, Anthony Mũrĩithi, Benson Gĩthua na Ansila Wanja, maciaranĩirwo na mũtigĩrĩ Charles Gatua na Pauline Wangarĩ, nyaciarawe wa Mary Mwangi, Faith Mũrĩithi na Cian Gĩthua, nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Skuta thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan wa gatatũ mweri 27 mweri wa 7 thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Wĩtima Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ Wĩtima Othaya. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ 0794883424 ya Ansira Maina. Nĩ tũrakwendete Josephine Wangũi Maina, Ngai witũ arakora makĩria, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose wa Karia Magondu, nĩ wa kuma Haraka Village, Thiba, Mwea, Kĩrĩnyaga. Ararĩ mũtumia wa Stephen Magondu na mwana wa mũtĩrĩ Jamlek Mũraya, mũtĩrĩ Paris Mĩcere, mũtĩrĩ Charity wa Rũgũrũ na Rose Mobi, nyina wa Jedida wa Wĩra Juma, Ernest Fundi, Paris wa Njikũ wa Kĩrago, Jamlek Mũraya, Faith wa Njĩra Mũnene na mwendonire Njoki Magondu. Nĩ atiga tũcũcũ 10 na tũcũkũrũ 3. Kũracemanio gwake mũciĩ Haraka Village, Thiba na NIB Mwea kwambĩrĩria thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kĩrũgũya mũthenya wa Jumanne mweri 26 mweri wa 7 na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Christopher Church Thiba thaa 4 rũcinĩ. Thutha ahurũkio gwake mũgũnda-inĩ Mũgamba Ciũra, Mũrindũko, Mwea, Kĩrĩnyaga County. Hurũka thayũ Rose wa Karia Magondu. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295,000. Mahũrĩre thimũ. Yagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Naomi Njeri wa Kagone, PhD Entrepreneurship, na nĩ niĩ mũnini wa Governor Jamlek Kamau. Nĩ njĩtĩkanĩtie na kĩoneki gĩake na nĩ ndĩrutĩire kũmũnyitĩra harĩ kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa gũthondeka Murang'a itũ. Nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩa kaunti tũthure Jamlek Kamau. Nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩega kĩa ECD tũthure Jamlek Kamau. Nĩ ũndũ wa ũrigitani mwega tũthure Jamlek Kamau. Nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega wa waragania na kĩhoto tũthure Jamlek Kamau. Andũ aitũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Mũruna wa ma nĩ ũrĩkũ? Mũruna wa ma nĩ ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo. Ekaga makĩria ya ũrĩa angĩ. Title deed gũthiĩ na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitari na mbere. Kwĩna cukuru, mathibitari, maĩ na thitima, na nĩ ndagĩka 30 kuma Thika town wĩna ngari. Thogora nĩ 315,000 wagũra cash kana 330,000 wagũra na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Site visit nĩ o mũthenya tiga mũthenya wa kiumia. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kiugo plot kũrĩ 23959 kana ũmahũrĩre thimũ namba 0700343434. Nestrock Developers. Service you deserve, people you trust. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Kamoche ndwĩhĩkahĩke na nĩ niĩ ndĩna magaci ma kũhingũra igongona. Wonderful. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ gũkũ Joska. Oh yes, maũndũ gũkũ Top Care mathiĩte na mbere na kwagĩra tondũ mũgũnda ũyũ tũgũthondekeire wega. Neighbor nĩ waya makinyire tene. Maĩ gũkũ rĩ nĩ bo, thitima rĩ ĩno, naguo thogora gũkũ gwa Top Care rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 595,000 only. Waruta 100,000 tu ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Ofici citũ ciĩ Ruai town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. YPMO, nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nĩ ceceni ya Inoro TV. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Ndũrĩ wa kĩrathi gĩakwa. Nĩ njũĩ ndũnyendete na nĩ ngũmboaga mũno. Niĩ reke ngwĩre ndingĩenda gũkũhikia no ndagĩkwĩra wathiĩ na mbere gũthumbũra ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakũhikia kĩa hinya na nĩ ngũtua mũtũrĩre waku iherero. Wĩikare haraihu na niĩ. Rĩu nĩ gũtukire mũno na rĩera rĩroneka ti rĩega. Nĩkĩ kĩratũma Prachi age gũkorwo e mũciĩ? Ndũkagerie kũhenia tondũ agũproposeire maita merĩ. Nũĩ niĩ nĩnguonete agĩkũheherera gũtũ-inĩ. Angĩkorwo rauga hatirĩ na ũndũ rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kanyu? Ndakwĩra wona wagweta rĩtwa rĩake rĩngĩ nĩ ũkũnyona. Prachi, nĩ ndona nĩ ndanyita kĩrĩa kĩratũma ũrakare tondũ ndũrenda kũigua mũirĩtu ũngĩ akĩgweta rĩtwa rĩa boyfriend yaku. Ndakwĩra ũke haha. Prachi, Prachi, Prachi. Aca, aca, oh, aca, Ũka aca, haha. aca. Harĩ ũndũ ũngĩ mũtwe waku ũkoragwo ũgĩciria tiga Ranbir. Ndĩraigua ruo. Rekia thimũ yaku nĩ ĩretana. Mami nĩ akũhonokia. Ĩ mami. Haya, kaĩ pate ĩyo yanyu ĩikarire atĩa? Mami, pate ĩno nĩ nene mũno ĩrĩthira ũtukũ. Haya, ũngĩenda no njũke ngũgĩre. Ai aca, tondũ Mr. Mehera nĩ egũtũinũkia. Haya, ũkĩmũcokerie ngatho. Haya, bye. Nĩkĩ rĩu we nĩkĩ ũreka? Ndĩrenda ũthikĩrĩrie, ikara thĩ. Ndũkahutie, Thikĩrĩria, ndauga ndũkagerie, thikĩrĩria, thikĩrĩria. ndũkahutie. Haya, ndigũkũhutia. No gũkũrekia guoko ũmenye ndinakwĩra ũthiĩ, ndingĩkũrekereria. Thikĩrĩrie, ithe ndiakwĩra wega, ndirenda maũndũ maku na ndirenda kwaria nawe. Please. No nĩkĩ Ria? Nĩkĩ? Ũrakĩngunyanĩra. Wĩ mũhenania. Gũgũkunyanĩra? Ti ũru. Koguo ti ũru, ti ũru kũngunyanĩra. Ndũnanyita ũrĩa ndĩrauga. Ũrĩa ndĩrakwĩra ndũranyita wega. Nĩ ũĩ Ranbir, nĩ ndĩranyita maũndũ marĩa mothe ũranjĩra. Aca ndũranyita wega Ria, ndũranyita. Ũmenye nĩguo tũtigane nawe, twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ngwatanĩro-inĩ thaa ici. Angĩkorwo tũtirĩ na ngwatanĩro ingĩgũkunyanĩra atĩa? Ndũnaigua ũrĩa ngwĩrire? Nĩ tũrĩkanĩtie nawe. Ũngĩhota atĩa kũrĩkania na ũndũ na nginya tũtirĩ twanjia? Nĩkĩ we? Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu. No ũhote kũproposera atĩa? No ũhote kwĩgirĩrĩria Prachi? Ĩĩ nĩ njũĩ Ranbir. Rĩrĩa tũrathiĩte camp, we no aproposeire Oi Prachi. Ngai. Aca kũu no rwĩmbo niĩ ndĩrainĩte. Ria, Ria ndingĩtĩkĩra ũthiĩ nginya ngwĩre ũrĩa ndĩrenda. Ndakwĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, ũmũthĩ no nginya ũthikĩrĩrie. Njokeria kĩũria kĩmwe tu. Nginya rĩu ndirĩ ndĩrakũproposera, kaĩ ũrandigania atĩa? Nĩwambĩte gwĩciria? Ĩni ngĩcirĩtie. No we nĩ ũramakia. Ũrenda gũkorwo na niĩ, no ũkorwo na Prachi. Nĩ ũranyenda na ũgacoka ũkamũproposera. Aca, Ĩ nĩguo Ria. Ranbir. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndikwenda ũhoro waku. Ngwatanĩro ĩyo ndikũmĩenda. Na nĩ ndĩcirĩtie. Nĩ ũranyita maũndũ ũru. Amba ũhe ndagĩka igĩrĩ na nĩngũkwĩra ũrĩa kũhana. Please, ndinamũproposera na ndingĩka ũndũ ta ũcio. We nĩwe ndĩrendaga gũproposera. Ona kũrĩa kampi-inĩ, niĩ ndirendaga gũthiĩ kũu. Arian nĩwe ũranjĩrire nĩ ũrathiĩ. Nĩ ndĩrarĩtie na Ria na ningĩ aranjĩra nĩ egũthiĩ na arata ake. Ria nĩ arathiĩ? Ĩni, na nĩ ndĩrakĩenda ũthiĩ. Nĩkĩo ndĩrabangire indo ciakwa ciothe na ndĩroka kũu. Ndĩratinda ngĩkũrora kũrĩa ũrathiĩ. Ndĩreciragia nĩ nguona kanya ga gũkũinĩra nĩguo ngũproposere. Nĩ ndehĩta, kũrarĩ na nduma mũno na ndironaga kũrĩa ũrĩ. Ndĩreciragia nĩwe, no ararĩ Prachi. Na mũthenya wa birthday yaku, nĩ ndageretie kũgemia rumu yaku na gũgathakara mũno. Ndendaga gũkuonia wendo. No hĩndĩ ĩrĩa ndatũmire wĩito ũcio, handũ waku athire akĩnjĩtĩra Prachi. Nĩ njũĩ nĩ hĩtĩtie Ria, no hĩndĩ ciothe ndendaga gũgũproposera. Njemanagia na Prachi. We nowe ndĩrenda. Ndĩrenda gũkorwo nawe, ndingĩgũturithia, ma ndingĩgũkunyanĩra. Njĩtĩkia ũrĩa ndĩrakwĩra. Njĩtĩkia. Nĩ ngwendete mũno. Na nĩũĩ ndĩ waku, nĩ ndehĩta. Please, please njĩtĩkĩra. Ũka, ũka haha. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ ũrĩ wacemania na andũ mendanĩte ta aya? Njĩra, nĩ ũrĩ wona? Thikĩrĩria Ria, maũndũ marĩa ngũbangĩte nĩguo ngũproposere matinagacĩra. Nĩ njũĩ gũkũ gũtigũkorwo na magemio na gũtirĩ nyĩmbo, no ũndũ wa bata nĩ ũrĩa ndĩrakũiguĩra. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩeterera kanya gaka, no ndũgecirie rĩngĩ. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ no nginya ngũproposere. दिल का दरिया बह ही गया इश्क इबादत बन ही गया खुद को मुझे तू सौंप दे मेरी जरूरत तू बन गया बात दिल की नजरों ने की सच कह रहा Ria, nĩ ngwendete. तेरे बिन अब न लेंगे एक भी दम तुझे कितना चाहने Wendo ũrĩa ndĩ naguo ndingĩũringithania na mũndũ ũngĩ. No to ũguo, ngwendete mũno gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Ngari yakwa, nduthi yakwa, nyĩmbo, indo ciothe. No niĩ nĩ ndĩronire ũrĩa mũrakuhanĩrĩirie na Prachi. Mũirĩtu ũcio akoragwo ũguo, nĩendete kwaria ũrimũ. Ti kwenda gwake, akoragwo ũguo. Niĩ ngwĩciria nĩ anyendete tondũ hĩndĩ ciothe anyona handũ no nginya oke, no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Haya, ndĩrenda ũnjĩre ũgwĩka atĩa ndagwĩtĩkĩra? Ũngĩhota kũngenia na kĩ? Ũndũ o wothe njĩra, ona wenda nyine mathaa 3, niĩ nĩ ngũkũinĩra. Ona no thi njikare mũtitũ igũrũ rĩaku. Nĩ njũĩ ndũngĩtĩkia, no ona ingĩrwo ngue, no ngue igũrũ rĩaku. No ningĩ itarakĩenda wĩke maũndũ ta macio. Koguo angĩkorwo we nĩ ũrenda njĩtĩkĩre proposal yaku, we nawe no nginya ũhingie watho ũmwe. No wega, njĩra, nĩ ngwĩka. Njĩra ũrĩa ũrenda njĩke, nĩ ngwĩka. Angĩkorwo nĩ ũrenda ngwĩtĩkĩre Ranbir, no nginya ũtigĩrĩre Prachi nĩ akwenda. Mom, kwani ni saa ngapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Mbeca cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũmenyererwo mũno tondũ kũrĩa guothe ndĩrorũra matũra-inĩ ndĩracemania na andũ ethĩ matarĩ wĩra maracaria wĩra na county government ciendagwo ciũke nĩgetha irute wĩra no rĩu ũngĩrora ta Kiambu ta rĩu ta mbeca cia youth iria ciatigĩtwo nĩ mbere-inĩ ĩyo cia Njige Fund ndimenyaga kũrĩa ciathire ũkona andũ aitũ nĩ magĩire thĩna mũno tondũ mbeca citũ itiroragwo wega. Niĩ ndĩroiga ungumania Kiambu no mũhaka ũthire. Andũ a ungumania makohagwo na mĩeri 6 na tiga nĩ watho ũtetĩkanagĩria nĩ njugaga atĩ watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo tũmaga nginya meherere andũ arĩa angĩ na koguo mũthure nĩgetha tũhũrane na ungumania Kiambu ĩrũgame ũrĩa yagĩrĩire na andũ aitũ mone mawĩra. Kiambu nĩ tũiguithanĩirie, seneta ti ũngĩ nĩ John Mũgũri. Kamoche ndwĩhĩkahĩke na nĩ niĩ ndĩna magaci ma kũhingũra igongona. Wonderful. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ gũkũ Joska. Oh yes, maũndũ gũkũ Top Care mathiĩte na mbere na kwagĩra tondũ mũgũnda ũyũ tũgũthondekeire wega. Neighbor nĩ waya makinyire tene. Maĩ gũkũ rĩ nĩ bo thitima rĩ ĩno naguo thogora gũkũ gwa Top Care rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 595,000 only. Waruta 100,000 tu ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Ofici citũ ciĩ Ruai town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya, nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling, ũkeyonagĩra baida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda gakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 000 111. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile, hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Prachi, ũngĩhota atĩa kũrega kanda njega ta Ranbir? Ũranjũria ũguo nĩ ta ũtanjũĩ. Na to niĩ, airĩtu magĩrĩirwo gũikara haraihu nake. Reke ngwĩre na ndingĩreka ngũkuhĩrĩrie. Prachi ngũrie, ũmuonage mũru nĩkĩ? Andakaragia mũno, ndingĩũmĩrĩria gũikara hakuhĩ nake, nĩ atũmaga ndĩo nĩ mũtwe. Nĩ ũĩ, ona ndeciragia. Haya, no wega. Angĩkorwo ndwendete Ranbir rĩ, ta njĩra wendete mwanake ũhana atĩa? Ũngĩenda kũhikio nũ? Ũranjũria thaa ici nĩkĩ? Kawiguĩte nĩ hĩndĩ ndĩrahika. Kwĩna hĩndĩ ũgakinya ũhike. Njĩra, ũngĩenda kanda ĩhana atĩa? Ngoragwo nyendete mũndũ mũthomu wega, mwĩnyihia, atarĩ maũndũ, wa kĩrathi gĩa thĩ, na mũndũ mũũgĩ. To nginya akorwo na mbeca, na agakoragwo na ihinda na bamĩrĩ yake yothe. Ona aciari, na mathaa make ma wĩra nĩ kuma thaa 3 nginya 11. Aumĩra akainũka. Na weekend agatũtwara out kana picnic. Akorwo endete gũthoma. Prachi, maũndũ macio nĩ maramboa mũndũ. Kanda ta icio mboeku cionekanaga library-inĩ. Andũ matarĩ nginya fashion. Hatirĩ na thĩna, nyendete andũ ta acio. Oh, koguo kwendaga kũngeria, ũranjikia kĩgeranio-inĩ nĩguo wone kana nĩ ngwendete. Nũĩ babe, nĩ ngwendete, na no ndĩrutĩre nĩ ũndũ waku. Ũngĩkĩruta muoyo rĩ, ngũkwenda atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, no nĩ wagĩrĩirwo kũnyonia. Koguo no nginya ũhenererie Prachi, ũtigĩrĩre atĩ nĩetĩkia nĩ ũkoragwo ũmwendete. Ndinanyita. Nĩ ũĩ nĩ ngwendete, ũgacoka ũkanjĩra ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? Maũndũ-inĩ maitũ rĩ, mũndũ wa gatatũ arauma kũ? Prachi araingĩrĩra ha? Tiga gwĩtua atĩ nĩ wendete icanjama, nĩ ũramenya maũndũ marĩa ndĩrakwĩra. Ti atĩ ndĩrenda mũkoragwo mwĩ hamwe na Prachi, no ndĩrenda ũmũhenererie, no ũtigĩrĩre atĩ nĩakwenda biũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda Ranbir, ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wahenereria Prachi na nĩakwenda biũ. Ĩ ndũramenya wĩ mũrũngarũ na airĩtu othe nĩ makũrũagĩra. Ndũkĩhũthĩre kanya gaka kũrĩ Prachi. Ũguo ndĩrenda we ũtigĩrĩre nĩ wahĩngĩca meciria ma Prachi biũ. Kwa njĩra nguhĩ ndĩrenda wambĩrĩrie kũmũhenereria na mũkorwo na ngwatanĩro. Ta njĩra ũrenda atĩa Ria? We ona ingĩrĩhwo nũnge mũndũ tawe ndingĩtĩkĩra. No ngũrega, nũĩ nĩkĩ? Ndũngĩcenjia. Thaa ici tũraria nawe nĩ ingĩrĩire mũtũrĩre wakwa. Na kuma rĩrĩa ingĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, maũndũ nĩ mathũkire. Ta imagine arenda kũndunya baba. Arenda gwĩtua ũrĩa akoragwo arĩ mũirĩtu mwega mbere ya maitho ma baba. Ta imagine ndeka kaũndũ kanini akonania ndĩ mũru. Na to baba atuĩkĩte wa kũnjonorithagia nginya cukuru. Na rĩmwe ningĩciria atĩ arenda kũndunya we. Ĩni hatarĩ na nganja. Wĩra wake no gũkũrũmĩrĩra kũrĩa ũrathiĩ. Ndarenda niĩ ngorwo na gĩkeno na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kũmũtunya gĩkeno gĩake. Please. Nĩ njũĩ nĩ haritũ kũnyita no reke tũgerie kũhũthia maũndũ. Wagĩrĩirwo nĩ kũmũhenereria na ũtigĩrĩre nĩ akwenda. Ĩni, o ũguo tu ũturithie ngoro yake. Ũgerie ũrĩa ũkũhota ũtigĩrĩre nĩ ahinyĩrĩrĩka. Nĩwona ruo rũrĩa akoretwo akĩngereria? Onake ndĩrenda aigue ũguo. Ngũtigĩrĩra baba ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na ndakamenya atĩ nĩ niĩ nderire Ranbir eke ũguo. Ekwambĩrĩria gwĩciria. Kairĩtu kau akoragwo endete mũno nĩ kendia arũme. Na nĩkĩo karenda kũhenereria Ranbir nĩ tondũ wa mbeca. No Ria, ti wega. Ũrenda ndĩmũhenie njoke ndĩmũturithie. We nĩ ũkoragwo ũnyendete? Ĩni. Ndũkĩnyonie tondũ angĩkorwo na ma nĩ ũkoragwo ũnyendete no nginya ũnjehererie Prachi. No nginya ũnjĩkĩre ũguo na wĩke ũrĩa ndakwĩra. Wona wanjĩkĩra ũguo na niĩ nĩngwĩka maũndũ marĩa mothe ũrenda. Nĩ ndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota? Ĩĩ nĩngwĩka ũguo. Nĩ tondũ waku na nĩ ũndũ waku tu. Nĩ hega. We wagĩturithia ngoro yake rĩ, na niĩ nĩngũkũhe yakwa. Nĩ ndakwĩrĩra. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Yũka na broti ya 50 by 100 na thogora wa ciringi 230,000 wagũra cash wĩgwatĩre discount ya 20,000 Kenya shillings. Nĩ project ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩ Masinga ndagĩka 15 tu kuma Matuu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment nĩ ciringi 250,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 50,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Oho wĩgwatĩre broti thĩinĩ wa Malindi Precious Gardens, broti cia 50 by 100 kũrĩa ũngĩrĩma wake holiday home ona kana residential. Thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabuku na ciringi 35,000, hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 00 4455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her creams. Imara Land Investments Limited, ahotani a ngerenwa ya Best Land Selling Company, rĩu nĩ matumũrĩte Barisi City Phase 5 gated community ĩrĩ Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road, na ĩ hakuhĩ Eastern Bypass ĩrĩa yumĩte Last Village ĩgereire Kĩrĩma Mbogo ĩkoimĩrĩra Garissa Road. Kwĩna maĩ na thitima na no wake na ũikare immediately. 50 by 100 ĩroimaga 470, no rĩu mena offer ya 435,000 ũkaigĩrĩra 100,000 balance ukaheo mĩeri 6. Mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ nĩ magakorwo makĩheana titles cia Joska na Nyukie, Matuu na Rumuruti. Macererega Kido House Ruiru, thimũ nĩ 0717 444 333. Wewe sawa? Eh? Ah, ndĩ sawa. Thank you. Nĩ sorry, ndigũbatiĩ gũgũthekerera. Andũ nĩ matuagĩra cira andũ arĩa makundaga kĩndũ. Na kĩangwĩre korwo nyumanie andũ rĩu mangiuga atĩ niĩ nĩ nyuĩte. We rĩu wagwa thĩ na nginya ndũkundĩte kĩndũ. Niĩ rĩu nyuaga nĩ tondũ ndanyua nĩ ndiganagĩrwo maũndũ. Kawaini gathi meciria-inĩ, niĩ ndiĩciragia ũhoro wa mũndũ o wothe. Yo rĩu niĩ ndamĩkunda njigua horerete na ngaigua ndirĩ na meciria maingĩ. Nĩ ndĩramenya nĩũrarigwo nĩ atĩa ndĩrageria kuga na nginya ngakũmakia mũno. Ĩtiguo niĩ mahinda marĩa ndanyua hotagwo nĩ kĩũndũ kĩho na ngaigua ndangirĩka mũno, no ndĩigua ndĩ thĩ ng'eni magegania. No hatirĩ na thĩna, nĩguo kwagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ciothe wanyua njohi nĩ ũmicaga mũtumia waku mũno. Mr. Mera, rĩu nĩkĩ ũreka? Nĩ ũkũgũa. Ragia wĩuma haha. Niĩ nĩ ndirikanaga andũ arĩa inyuĩ mũriganĩirwo nĩo. Ndirikanaga mũtumia wakwa o hĩndĩ, ona gũtuĩka niĩ hotaga kwĩitũrũra hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngundĩte kĩndũ na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũrĩu, nĩguo hotaga kuga ũrĩa ndĩraigua meciria-inĩ makwa na ũrĩa niĩ ndariĩ. Niĩ nĩ nama gũkwĩrigĩrĩria, no ningĩ anja ya kĩũria gĩaku nĩ ndĩmwagĩte mũno. Na kaĩ ũtangĩmũcokia mũtũrĩre-inĩ waku? अगन लगा Gwetagwo Makutano Prime Garden na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100 na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaa ici nĩ 295 mahũrĩre thimũ yagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mwalimu Kahiga Mutahi kuri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa 8 ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda giti-ini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga, thirikari yakwa nĩ rutĩte wĩra na ũkoneka nginya ngaheo ngerenwa nĩ World Bank. Ndĩragĩkũria mũthenya wa mweri 9 gũthura nĩ gũtwarana nani tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, ũkũria ona waragania. Tũnyitanĩire nawe nĩ tũgũtwara kaunti itũ na mbere. Mũthenya wa mweri 9 ndũkariganĩrwo nĩ kaba mwarimu, nĩ kaba mwarimu Kahiga, wĩra ũthiĩ na mbere. Nĩ kaba mwarimu, nĩ kaba mwarimu. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yaani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks.